Miaka ya tene kaunti ya Nyandarua yari ngumo nene ni gukorwo igika wega igerano-ini cia KCPE na KCSE ona gutuika riu uyu ni undu wacokire gucenjia na gikiro kinene. Mumbunge wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gitau augite hari na bata wa anyiti itemi gucokanirira na guthugunda njira cia gucokia rũĩ rwa githomo mukaro. Aritie hindi ya kurekereria ceki cia basari kuri aciari a ciana iria iremereirwo kuma wodi-ini ya Magumu, mihang'o iria tabanirio kanitha-ini wa KAG Mwendandu. Wairimu augite ngucanio cia utongoria iria ciĩrĩga kũgũmĩra mbunge ya Nyandarua no ciacũngĩrĩirie arutwo aingĩ kũgirĩka nĩ gũcerithĩrio kwa ũheani wa mbeca cia basari, ũndũ ũrĩa wahotũmirie ona mathomo mao igũrũ rĩa moritũ mangĩ marĩa marĩ namo. Hĩndĩ ĩrĩa kwarũirwo Nyandarua basari ciothe nĩ ciahingĩrĩirio, ũguo ciana nyingĩ nĩ iraingatĩtwo cukuru, na no nyende kũhoya rĩngĩ tũtigakinye hau atĩ ciana no ciage gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa basari. Gũkĩrĩ ũguo ahinyĩrĩirie atongoria manyitanĩre na kũgacĩrithia ũheani wa ũtungata ũyũ na gũtigĩrĩra no andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩire mũtũrĩre-inĩ magunĩka. No ũndũ wa ũtongoria, no ũndũ wa atongoria kwaga kũnyitana, no nyende tũke hamwe atongoria Nyandarua twarie ũhoro wa gĩthomo gitu, na ona tũkĩrora ciana ici itarĩ na hinya tũrore ũhoro wa ECD. Arutani a ECD no hoe marorwo na njĩra njega. Aciari a ciana iria igunĩkĩte na ũteithio ũcio nĩ magathĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ makiuga ciana iria maratungatĩra nyingĩ ciacio iria itarĩ na arori nĩ cikũgunĩka na ihote gũthiĩ na mbere na mathomo macio. Kũrĩ ciana ciakoretwo itegũthoma wacirutĩra na kũu no gĩcirehe na ingĩhota gũthoma. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na ũndũ wa goro nĩ tũragũcokeria ngatho tũgakwĩra ũrathimwo. Nĩ tondũ kũigithia gĩthomo he mwana nĩ kũigithia Nyandarua, nĩ kũigithia Kĩnangobu ona itũra rĩaku. Ũguo nĩ tũrauga gĩthomo gĩkĩrĩrwo, to bara no ciakwo na ndirauga nĩ njũru gwakwo na ciage andũ a kũgera ciana citũ ingĩkĩaga ngari ũtuĩke kũrĩhĩtũkaga ngari cia andũ arĩa tũrona me kũraihu. No ciana citũ ingĩthoma rĩ, nĩ twagĩa na rũciũ rwega, nĩ twagĩa na Nyandarua njega, ona Kenya itũ no yathiĩ na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.